Thutha wa gukindira uhotani wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto githurano-ini gia tariki 26, riu igoti ikaru bururi-ini ritigitwo na kibarua gia gutariria bururi kiria giatumire mateanirie maciira maria mandikitwo makiregana na uhotani wa eri acio. The presidential election of the 26th October is hereby upheld, as is the election of the third respondent. Muthenya wa rucio niguo thiku 21 na iria iheanitwo cia kuruta itua ria muthia, na rĩgiĩ itua rĩrĩa igoti rĩakinyanĩria harĩ maciira ma gĩthurano igathira. Noguo no nginya acirithania igoti rĩrĩ matarĩrie gĩtũmi gĩa gũteanĩria maciira macio. Riboti makĩria kuuga gĩikaro gĩa kurekereria itua rĩrĩ nĩ kĩharĩrĩirio kũhanĩka mathaa-inĩ ma mĩaraho mũthenya wa rũciũ. The court has unanimously determined that the petitions are not merited. Mũgarũ na rĩrĩa igoti rĩakanjire gĩthurano kĩa mweri wa kanana na mũigana wa majaji ana kwa erĩ harĩ itua rĩu. Ciira-ini wa kerĩ wa gĩthurano gĩa tariki 26 acirithania othe makinyanĩirie itua rĩmwe rĩa gũkindĩra gĩthurano kĩu. Mamwe ma marĩa igoti rĩtanyitwo gũtheria makĩria mũthenya wa rũciũ nĩ hamwe na kana ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 140 gĩa gatiba nĩrĩiganĩte kamĩtĩ ya ithurano gũtabania ithurano njerũ cia wamũrani. Ũndũ ũyũ nĩguo weyumĩririe makĩria ciira-ini ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ mũmbunge wa tene wa Kilome Mwaura. Ũndũ ũngĩ magakorwo makĩrongoreria harĩ itua rĩrĩ nĩ kana kwĩyeheria kwa mũtongoria wa NASA Raila Odinga na munini wake Kalonzo Musyoka nĩ kwagĩrĩire gũcũngĩrĩria gũtĩrĩrio gwa gĩthurano. Ikinya rĩa IEBC kwa gũtabania gĩthurano icigo-inĩ 25 cia ũmbunge kumana na gũtharara gwa thayũ narĩo nĩ rĩtanyĩtwo kũrongorerio makĩria harĩ itua rĩa mũthenya wa rũciũ. Ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ Jojo Mwe na Halifa ũndũ ũmwe na mũmbunge wa tene wa Kilome Mwaura nĩo mandĩkithĩtie maciira macio na marĩa mateanĩirio nĩ igoti rĩrĩ mweri-inĩ mũhĩtũku. Thutha wa itua rĩa mũthenya wa rũciũ, igoti ikaru rĩkarĩkia gũthikĩrĩria maciira mangĩ merĩ na marĩa matĩrĩirio marigicĩirie gĩthurano kĩhĩtũku. Ũmwe ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ mũmbunge wa Pokot South David na ũngĩ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa IDG na marĩa makonainie na maũndũ marĩa meyumĩririe mbere ya gũtabanio gwa gĩthurano kĩhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.